maitũ kamuhari ga kerĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũtura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ twamĩire mũno maũndũ marĩa ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩtĩte mehia maku matheru tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia na manyariũku. Ngai, ikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wereire andũ a Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ mwega mũno tondũ wake. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kuo, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao, nĩwe ũkiragĩra na akĩheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, Thamaki waku wendete we, nĩ wĩkaga o gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka gũkũ igũrũ. Tũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana, na tũhe mehia maitũ ona hinya. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai wa ũtũhonokie. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina The Night, no tũine rwĩmbo namba 72 mabuku-inĩ marĩa merũ. Mabuku-inĩ marĩa makũrũ nĩ 58.
ni agocoka ni mukuhi guthoma monu dikubete nikio kene haria ngoma thiini wa buku ya Luka ikenda tukwambia muhari wa 28 tuthie kinya 38 no to fast nini no ni mo nimekutoka ndio mtu baba na screen ndio ndio ya kwa ndio watu screen ni kamenya kwa ile ndio Luka no akona kikujo ndio hota kumenya hage tume wambia na muhari wa 28 na kaya kuga ugo alibinade akabaka pesa 9 yawiyate akuhereria benefit ya okemenya miuri kitu wake eri kwa tu akimade bia imonye musuria muringaine naguo na mugitonya kuo ni mugone ya digi yohetwo itari haicwo ni mundu muyogore murehe date 1 na muyogore ni mundu atiri ni ma mumuyore ugai atiri mwathani ya batayo niyo date 2 na acio matumage ngikwa otaria amerite date 3 na hindi ria ohora uyo ri eneo akimoria atiri mukuohora jani date 4 makiuga atiri kwani ni batayo niyo date 5 no kwa Yesu magicoka makiigirira nguo cia iru ria njau iyo makaisa Yesu iguru 36 na githiaga ri andu makiaraga nguo makaraga nguo ciao njira-ini 37 na riria akuhiria itura agikora kimini kamita maire andu ake othe kugi makirika ukena na Ngai ni mugambo munene ni undu wa cieko iria ciothe cia monere 38 makiuga atiri rabi wali makiuria woka ni makiuria woka kaitwa mwanani kurogia thayo o iguru na gukumagio Ngai iguru o iguru na kiwe kahira kani wewe presentation Kenya ndio tukiwa watu
kũrĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo nĩ mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũrĩhwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ o ũrĩa wendete wee o gũkũ thĩ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgũtware magerio-inĩ, nĩ ũndũ ũhonokio ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiokia, Jesũ we mwene nĩ anguĩrĩire na akĩndiũkia. Nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ, Palm Sunday, kei tũhoe. Hosana kũrĩ mũrũ wa Daudi, hosana kũrĩ mũthamaki wa athamaki, ũrĩa nĩ ũndũ witũ na kũhonokio gwitũ wetĩkĩrire gũkunyanĩrwo nĩ ehia na andũ, na ũndũ wa kwĩyendera akĩruta we mwene atuĩke mũgate wĩ muoyo. Tũma tũtuĩke a gũkũrũmagĩrĩra na hatarĩ ũhinga kana kwĩyenda, o ta ũrĩa ũtũrutĩte nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩrĩa ũkũrĩra na ũkagirĩka nĩ mehia maku we, tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ aku maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo
o ta ũrĩa we ũrĩ tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Kahinda gaka nĩ ngũhe praise team manyitanĩire na itũũra rĩa Ngarĩri. No, no. Jesu Kristo, haleluya, Jesu Kristo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, haleluya, Jesu Kristo, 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 haleluya, Jesu Kristo. Igarere na muoyo ndĩmwĩra igarere na hinya ndĩmwĩra igarere na honio ndĩmwĩra Jesu igarere na hinya ndĩmwĩra Jesu igatũre tũrĩra iga Jesu igare na honokio ndĩmwĩra Jesu igarere na honio ndĩmwĩra Jesu igarere na hinya ndĩmwĩra Jesu igarere na Musa ndĩmwĩra Jesu igarere na Taria ndĩmwĩra Jesu igarere na thayũ ndĩmwĩra Jesu igarere na hinya ndĩmwĩra ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũtugi Ngai wakwa nĩ mũtugi matukũ makwa mothe Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa
Jesu niwe hinya wakwa, Jesu niwe hinya wakwa, Jesu wakwa, Jesu niwe hinya wakwa, nirungitado nawe mwe, Jesu niwe utheri wakwa, Jesu niwe utheri wakwa, Jesu wakwa, Jesu niwe utheri wakwa, tondu nawe mbwe, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wakwa, tondu nawe mwe, Jesu niwe thayũ wakwa, Jesu niwe thayũ wakwa,
niwe ũteithio wakwa. Jesu niwe ũteithio wakwa. Jesu wakwa, Jesu niwe ũteithio wakwa. Ire no gĩtondũ nowe mwene. Ndio tatũtare nawe. Ndio tatũtare nawe. Yesu wakwa ndio tatũtare nawe. Tondũ nowe wambirwo mũtharaba-inĩ. Wambirwo mũtharaba-inĩ. Jesu wakwa wambirwo mũtharaba-inĩ. Jesu mwega tondũ nowe ũgĩkua mehia maitũ. Ũgĩkua mehia maitũ. Ũgĩkua mehia maitũ. Jesu wakwa tondũ nowe mwene. Nĩ waiyũa rĩa gĩtuamba. Nĩ waiyũa rĩa gĩtuamba. Nĩ waiyũa rĩa gĩtuamba. Tondũ nowe mwene. Nĩ ũndũ wa thakame yaku. Nĩ ũndũ wa thakame yaku. Jesu, nĩ ũndũ wa thakame yaku. Tondũ nowe mwega. Mũndũ aigua ihinda rĩrĩ o mũndũ wothe nĩ egwĩtwara mbere-inĩ ya Ngai na nĩgetha tũmwĩre mabataro maitũ, nĩgetha tũtikae kuma nyũmba ĩno ũrĩa twoka mũndũ aume arehete mũrigo wake mũtharaba-inĩ wake. Ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na nĩgetha ũmenyithie mabataro maku mothe. Ĩtĩkĩra kũmwambararia ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũtwara mũciĩ waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwara nyũmba yaku thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Mũndũ wothe ĩtĩkĩra kuga nĩ wega. Ĩtĩkĩra gũcokia ngatho na nĩgetha Ngai aigue gũthaithana gwitũ. Jesu nĩwe thayũ wakwa. Jesu nĩwe thayũ wakwa. Tondũ nowe mwega. Twanyiha mbere yaku Jehova Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Twoka gũkwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega. Twoka gũgũtĩĩa Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega Jehova. Nĩ tondũ ona wagũtwĩka maũndũ manene Ngai, ona magũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩgetha tũkwambararia Ngai ona tũgũtĩe. Kĩgongona gĩtheru wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ĩtĩkĩra gũtũhe matũ maku rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai nĩgetha ũcemanie na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai na twakwambararia kĩgongona gĩtheru. Ĩtĩkĩra kwaria thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamaka thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, nĩgetha ũcemanie na ibataro ritũ o ũmwe witũ Ngai. Nĩtũnogete nĩ gũtitika na nĩkĩo tuoka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Ngai ũcemanie na ithuĩ. Baba witũ twakwĩhoka na twagweterera igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Tũranyiha tu Ngai tũkĩhera mehia ona ma ciana citũ, tũkĩhera mehia ma bũrũri kũrĩa tũnegenete mũno makĩria, tũkaga gweterera kũigua mũgambo waku Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia kĩgongona gĩtheru. Nĩtũĩ twagũkaĩra Ngai nĩ ũgũtũigua. Ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua. Baba witũ nĩ tondũ wathire rũgendo rũraihu Mwathani, thikũ 40 Ngai kwĩnyerekia nĩ tondũ wa mehia maitũ.
Ngai twagũthaitha ũtũrekere ihinda rĩrĩ. Baba witũ cemania na ithuĩ o ũmwe witũ. Baba witũ tũrarehe mĩciĩ itũ moko-inĩ maku. Tũkarehe mĩciĩ ĩrĩa tũhete moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ Jehova nĩ ĩritũhire mũno makĩria. Ciana citũ nĩ ithire ũrĩa gũtagĩrĩire Ngai. Nĩ tũranoga nĩ gũcicũthĩrĩria Mwathani. Nĩ tũranoga Ngai nĩ gũciona igĩthiĩ maũndũ-inĩ na maũndũ Jehova. Ngai tũgagweterera wĩ wiki tondũ nĩ ũiguaga. Ũtwĩrĩte arĩa macoka njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩ ũmaiguaga. Gĩtĩkĩre gũtũigua ihinda rĩrĩ Ngai nĩgetha tũrathime ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Baba witũ wa matu-inĩ, aciari nĩ manogire mũno nĩ gũkaya. Hoi Jehova Ngai mũtũũra muoyo, ĩtĩkĩra kũigua gũthaithana gwitũ Jehova. Tũthikĩrĩrie ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Baba ndũgatũhithie ũthiũ waku nĩ tondũ wa marakara maku Ngai. Baba witũ angĩkorwo ithuĩ nĩ tũraigua maũndũ tũkanoga-rĩ, we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku ũraigua marĩkũ? Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha. Baba witũ wa matu-inĩ, nĩ twamahera rũcinĩ rũrũ Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre gũcokia ciana citũ njĩra-inĩ ciaku. Kĩgongona gĩtheru thamaka rĩu Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Thamaka rĩu Jehova wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Nĩ tondũ Ngai twĩ mbere yaku Ngai tũnyihĩte mũno. Twĩ mbere yaku Mwathani tũnyihĩte mũno. Ngai tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani Jehova. Ngai witũ wa matu-inĩ, twarehe Ngai witũ na ciana citũ Mwathani iria ciĩ macukuru Mwathani, iria irainũka ihinda rĩrĩ Jehova. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩguo kĩgongona kĩa ngoma gĩũkĩraga Jehova, nĩ twakiunanga rĩu na ũndũ wa thakame ya rũũru rwa Jesu. Ciana citũ Mwathani wĩtĩkĩre itũcokerere ciĩ ng'ima Jehova. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Nĩ kũrĩ ona angĩ megũtigwo macukuru Mwathani ĩtĩkĩra gũikarania nao. Baba witũ wa matu-inĩ, kũgĩte maũndũ maingĩ Mwathani, ona maikũ itarĩ na njĩra Jehova, nĩ tondũ wa meciria kũingĩhĩra aciari, nĩ tondũ wa meciria kũnina andũ Jehova Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ, ũtwĩrĩte kĩrĩa tuoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩkĩohe Ngai. Nĩkĩo tuoha ikuũ ciothe Mwathani iria itarĩ na njĩra itaumĩrĩte na kũrĩ we, twacikania rĩu na ũndũ wa thakame ya mũrũgu wa Jesu. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai, nĩ twanyiha twĩ mbere yaku. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai. Baba ririkana ũciari witũ, ririkana athuri na atumia arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova, arĩa mokire kũmathia ũthiũ waku nĩ tondũ wa kũrĩa kũritũhĩte Mwathani. Mĩciĩ nĩ ĩgĩire na ndigano nyingĩ mũno. Baba twagwĩta wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku ũtotwakĩre Ngai. Nĩ tondũ watwakĩra mũciĩ Ngai, ona kanitha waku nĩ ũkũrũgama Ngai. Nĩ twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru. Baba witũ nĩ kũrĩ magongona maingĩ marambarario gũkũ mũhuro wa thĩ. Baba witũ twamaunanga rĩu na ũndũ wa thakame yaku. Ĩtĩkĩra kĩgongona gĩaku Ngai gĩtwaragĩrĩrio ũrĩ matu-inĩ nĩgetha Ngai ũgatũigua ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Nĩ twagũthaitha tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ twagũthaitha Jehova tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kuonete Ngai twĩ matigari maũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũthaithane rĩrĩa angĩ mena kũu nja Mwathani. Ngai twĩke wega rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũgĩtũrathima Ngai wĩtĩkĩre tukũrathima ona arĩa angĩ matũrigicĩirie. Mwathani nĩ twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ mĩrimũ ya kansa nĩ ĩingĩhire mũno. Baba witũ twathikĩrĩria mĩena na mĩena no mũrimũ wa kansa. Jehova tũragũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ maandĩko-inĩ na tondũ nĩ waigĩte nĩ ũgatũkinyeria ũru nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Baba ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha nĩgetha ũtũhonokie tu Ngai. Nĩ twahera Ngai ona marĩa tũtoĩ. Baba witũ ĩtĩkĩra gũtũigua rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkanĩrie mũrimũ wa kansa. Kũrĩ aingĩ me mathibitarĩ Ngai, angĩ nĩ marenda gũkwambarania no matingĩhota. Ĩtĩkĩra kũmokĩra Jehova. Ngai witũ ngoro nyingĩ nĩ cinamĩte nĩ tondũ ona wa kwehererwo nĩ andũ ao. Ĩtĩkĩra Baba gũcina mũrarĩ we Ngai. Witũ wa matu-inĩ tũragũthaitha nĩ ũndũ wa baraci itũ ihinda rĩrĩ kũrĩa gũitagwo magongona Ngai witũ wa matu-inĩ. Twamokĩrĩra rĩu Ngai na ũndũ wa thakame ya mũrũgu wa Jesu. Ĩtĩkĩra kweheria magongona mau mothe kĩgongona gĩaku gĩtwaragĩrĩria Jehova. Rĩu Mwathani tũrarehe nyũmba yaku moko-inĩ maku Jehova. Kũrĩa Ngai kwagire gwĩtigĩra Jehova Ngai atĩ kĩgongona gĩaku gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra kuona kĩo ũrĩa angĩenda Jehova. Turagwĩta gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha wĩtĩkĩre kũrũgama na kĩgongona gĩaku. Mwathani nĩ kĩakirwo ndoro mũno Ngai wa matu-inĩ na tondũ nowe ũngĩkĩarĩrĩria Ngai. Ĩtĩkĩra gũka rĩu Ngai nĩgetha ũtũhereria kĩrĩa gĩothe gĩtagĩrĩire nyũmba-inĩ yaku.
nigetha baba twaingĩra na mũrango ũyũ tũkagũmathia ũthiũ waku Ngai tũkaima tugĩte nĩ tũkuonete nĩ twanoga kuoherwo mahoya maitũ Ngai nĩ twarega nĩ kuonekwo Ngai witũ wa matu-inĩ nyũmba ciaku no mũhaka itĩo Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ twakwambarania na twagũtĩĩa ĩtĩkĩra gũtũkĩra Ngai nigetha ũtũhe ngoro cia kũnyiha ĩtĩkĩra Ngai gũtũkĩra nigetha tũgĩe na ngoro cia gwĩtigĩra nyũmba yaku Ngai ndungata ciaku Ngai wa matu-inĩ nĩ wacitĩrĩirie maguta mwathani nĩwe waciamũrire ũgĩcitĩrĩria maguta nĩ tondũ wa tha ciaku nĩgetha igũtungatĩre mwathani wambĩrĩria na ngirĩthi Jehova Ngai mũtũũra muoyo ĩtĩkĩra maguta mao matĩagwo Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe waigire mbara ciao nĩ warĩrũaga mbara ciao nĩ warĩrũaga Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩra maguta mao matĩo Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai ona arĩa mamũrigicĩirie Ngai ĩtĩkĩra kũmeka wega ona makanitha mangĩ matũrigicĩirie Jehova Ngai marakwambararia ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha no mateithie Ngai nĩ twakwambararia twĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku tũnyihĩte tu magũrũ-inĩ maku tũgĩkũmenyithia Ngai mĩciĩ ũrĩa ritũhire tũgĩkũmenyithia mĩciĩ gũtirĩ na thayũ na tũtige kuga nĩ kũrĩ na thayũ mwathani gũtarĩ na thayũ baba tũĩ gũtirĩ na thayũ ũkarĩu wĩingĩrĩre Ngai nĩ tũnogete nĩ gũtitika mwathani wothe waingĩra na mũrango ũyũ okĩte kũrehe mĩrigo wake gũkũ Ngai ndũgetĩkĩra umia ũtitikĩte mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwaũra andũ aku mwathani nĩgetha ũmateithie arĩ we Ngai nĩ twakwĩhoka Ngai na twagweterera kĩgongona gĩtheru ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha baba tũranyiha twĩ mbere yaku Ngai tũgĩgũtĩĩa Ngai na tũgĩkwĩhoka igũrũ rĩa maũndũ mothe twakũhoya tũkĩmenyaga twakũria maingĩ mũno mwathani ona thirikari itũ ĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ nĩ ithuĩ nĩ twarutira wĩra witũ mwathani ĩtĩkĩra Ngai kũmĩingĩrĩra rĩu Jehova nĩgetha magongona mothe marambarario Jehova makũrina ciana citũ Ngai twagũthaitha Ngai kũmatuanga twagũthaitha Ngai gũthamaka rĩu ĩtĩkĩra kwaria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gũtirĩ handũ ũtarona na kũrĩa tũtarona mwathani we nĩwe ũrona tu hitho-inĩ Ngai we nĩwe ũrona marĩa marathugundwo Ngai no nĩ tũĩ nĩ ũkwaria tondũ nĩ ũtũiguaga nĩ twagũtĩĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai twanyiha twĩ mbere yaku tũgĩkwĩhoka na tũgĩkwĩhokera maũndũ mothe Ngai wĩtĩkĩre gũtũtongoria nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe rĩngĩrĩe rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma Thank you, praise and worship. Thank you, Beatrice. Kahinda gaka nĩ ngũhe notices.
Umuthi nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ wa ĩtatũ, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũrũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, mũrũgame tũmũnyite ũgeni. Twĩna gĩkundi kĩnene, nĩ ngũria kwaya mamũnyite ũgeni. Thank you nĩ ũndũ wa inyuothe mũcerete. Thutha wa service nĩ mũkũaria na Esther Thairũ. Esther Thairũ rũgama nĩguo makuone, nĩguo mũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai, na mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean Grace, o hamwe na magĩa kanitha, ona arĩa marorerera online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya ũyũ wa Palm Sunday. Ũmũthĩ toguo mũrona, tũratongorio nĩ itũũra rĩa Ngariri. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa ĩtatũ. Jumaa mbere itũ nĩ Good Friday, nĩ tũgakorwo tũgĩthoma service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha wa service nĩ tũkũnyuanĩra gĩkombe gĩa cai ithuothe. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha. Kiumia kĩu kĩahĩtũkire Eagle service tuoire 6,000 na ciringi 20, Kikuyu service 8,790. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,810. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Grace Kahũri. Ona arĩa maheanaga online, Ngai wa muoyo atũrathimanĩrie ithuothe. Aramithi rĩrĩa tũthomaga gĩthomo gĩa senior citizen gĩtigakorwo kuo, tondũ nĩguo tũgakorwo na Captain Grace Kamau na Reverend Naomi King'oi rĩrĩa magakorwo mena igongona kũrĩa Cathedral. Andũ metĩkire gũgatwara Grace Kamau nĩ wa itũũra rĩa Ngariri, na Reverend Naomi King'oi nĩ mũtumia wa evangelist witũ, tũkamatwara kũrĩa Cathedral nĩguo makorwo makĩamũrwo. Nĩ kũrĩ na irathi na mbere cia kĩbatithio na kũigĩrĩrwo moko. Irathi icio no irathiĩ na mbere mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union, ngwatanĩro ya Jumatano ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ, na atumia nĩ mararingĩrĩrio magoka ngwatanĩro ĩyo nĩguo makanyitanĩra. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa gũcokia kandi cia Mothers Union tũrĩa tũkoretwo tũkĩmwanĩrĩra. Nĩ kũrĩ na retreat harĩrĩirio nĩ Mothers Union ya members arĩa mamũrĩtwo, na mũthenya wa Tuesday mweri 31 nĩguo mũthenya wa mũico wa kũrĩha 1,000 ĩrĩa twerirwo nĩ Mothers. Kuma kũrĩ kama department nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ kwĩna fellowship ya Diconary ĩrĩa kwambĩrĩria thaa 8 nginya thaa 10:30 kũrĩa ACK Christ the King Rwaka, na nĩ megũkorwo magĩthomithio ũhoro wa mbeca na ũigithia. Koguo athuri othe twarĩ amũre nĩ mũraringĩrĩrio mũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo nĩguo mume na kĩrĩa mũgũthoma kuo. Nĩ
nĩ tũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 7 gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa kiumia, na atumia arĩa mena twana tũu nĩ megũkorwo magĩcũkũrĩrwo mũthĩ thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Twarĩkia metĩkĩre matikoime nĩguo makorwo magĩcũkũrĩrwo service-inĩ twarĩkia service. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia wĩyandĩkithia wa ciana no ũrathiĩ na mbere, na o mwana areyandĩkithia na ciringi 50, na mũthenya wa mũico nĩ mũthenya wa Jumaine kwĩyandĩkithia. Mũciari wĩna mwana wa Sunday school kana teen amũhe ciringi 50, na mwandĩkĩre rĩtwa rĩa aciari arĩa matangĩhota kwandĩka na cell group ĩrĩa moimĩte na rĩtwa rĩa mũciari. Ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũkorwo na Archdeaconry Fellowship ya arimũ othe a Sunday school na megũkorwo kũrĩa kanitha ngũrũ. Nĩ ũndũ wa kwota ĩrĩa twatuĩrĩirwo ya 2,900,000 na mbeca igũrũ, nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩcaria mbeca icio nĩguo mũthithiko ũcio tũhũthahũthĩre, na athuri a kanitha nĩ mareranire makoragwo magĩka Thanksgiving, na mũthenya wa Thanksgiving mbeca icio tuona hĩndĩ ĩyo irĩthiaga kũrĩ kwota, na ngurubu ya mbere ĩgeka ũndũ ũcio mweri wa 4, na nĩ twamũria mũgoka mũnyitĩrĩre athuri arĩa magakorwo ho nĩguo tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa Ngai. Nĩ gũgakorwo na Education Day kana Health Day nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna mĩrimũ mĩingĩ ya mental health nĩ tũmĩiguĩte, na rita rĩrĩ tũkwambĩrĩria na youth tondũ nĩ mahingĩte cukuru, na mwana wa kuma mĩaka 13 gũthiĩ na mbere nĩ tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Easter Monday thaa 3 cia rũcinĩ nĩguo tũgĩe na gĩthomo kĩu. Mũthenya wa mweri 7 wena nĩ twatangathĩirwo nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro cia cell group ciothe, tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o ũrĩa tũcemanagia kũu mĩciĩ. Mũthenya wa Jumaine nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro theru ĩrĩa ĩkambĩrĩria kũrĩa Judea ya andũ akũrũ, Judea, Galili na Jerusalem. Naguo mũthenya wa Wednesday Bethlehem na Nazareth. Ngwatanĩro cia matũũra Galili magacemania kwa Noah Thairũ Jumaine thaa 10. Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service. Nazareth magacemania kwa Josephine wa Mwaũra ũrĩa twĩtaga straight Jumaine thaa 10. Macedonia magacemania kwa Margaret Nyagĩthua na nĩ marorio matithie thutha wa service. Ũmũthĩ kwĩna ngwatanĩro ya East African Revival ĩrĩa ĩgũkorwo kuo thutha wa service. Athuri nĩ ndoiga matithie thutha wa service. Twĩna kandi twĩtĩirwo with the family ya John Kamau Magua na Captain Grace Eva Wanjiru Kamau nĩ matwĩtĩte nĩ ũndũ wa gũtuo kwa deacon kwa Captain Grace Wanjiru Kamau ĩrĩa agakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kũrĩa ACK St James Cathedral Kiambu kwambĩrĩria thaa 3. Nĩ magakorwo na cai kũrĩa Mathamasi Home Kĩanjogu. Family ya Evangelist Stanley and Reverend Naomi King'oi nĩ maratwĩtĩra ordination service ya Reverend Naomi King'oi o mũthenya ũcio wa Thursday na ĩgakorwo kũu St James Cathedral, na mena cai thutha ũcio kũrĩa Good Shepherd Gĩtuamba kawaida.
Fanaka Driving School nĩ maroiga nĩ marahota kũrĩhĩra ciana kana andũ arĩa megũkorwo makĩenda gũthoma driving ya motorbikes na ngari nyinyi, na nĩ kũrĩ na computer packages na marĩ kũrĩa Rwaka, Gaciĩ, Wangigĩ na Kikuyu, na nĩ kũrĩ na tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa marenda. Ũngĩkorwo no wende gũthoma notice ĩno nĩ tũkũmĩkĩra harĩa kana ũnyone thutha wa service. Nĩ kũrĩ na Honorable James Wanjohi, onake aroiga na scholarship na kũndũ cukuru ĩretwo Wanjohi Technical Training Institute, oneno nĩ tũkũmĩkĩra harĩa notice board-inĩ, na nake aroiga nĩ arĩhĩire andũ tuition fees, no nĩ kũrĩ kwĩyandĩkithia kwa 1,000, ĩno nĩ tũkũmĩkĩra onayo harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũthoma. Star Opticals nĩ magakorwo makĩrora na maitho mũthenya wa Juma mbere itũ gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Kũrĩ andũ mareĩta Sir James Cares Home haha itũra rĩa Ngariri, nĩ magakorwo na mũthenya ũcio wa Saturday, nĩ magakorwo na Easter branch kana wellness day, na makoiga andũ no macere kũu kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 6, na marĩhi nĩ ciringi 1,000. Menyithia cia ikuũ. Family ya Mugai Kaburu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Peter Mugai Kaburu kana Boy, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa kerĩ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya kwao Gĩkũni kwa Peris Wanjikũ Njaũ kana Tata Kaikũ hakuhĩ na Kĩrangari Polytechnic, na mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mũgũnda-inĩ wa mama wao Mwarimũ James Kaburu Mugai Kĩhara Kĩhingo hakuhĩ na Kĩhara Secondary School kwambĩrĩria thaa 5. Family ya David Bororũa nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao David Bororũa. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ Kagongo, na ararĩ wa ũtheri wa Kĩrangari. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine. Family ya Joseph Jega Kĩmanga kana Kĩbanga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joseph Jega Kĩmanga kĩrĩa kĩonekanire Aramithi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao Karura Mũnyaka. Mathiko nĩ Jumatano, igongona rĩgakorwo kũ St. Joseph Maria Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacqueline Wanjikũ Ngũgĩ wa kũrĩa Kaboca Gĩkũni, nĩ mwana wa Amos Ngũgĩ na Irene Wangari Kĩrũrĩ. Aciari aya nĩ a kũrĩa itũra rĩa Bethlehem. Macakaya marathiĩ na mbere kũu kwao Kaboca. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kũu kwao Kaboca. Family ya Ng'ang'aruo nĩ maratũhoya ũteithio nĩ ũndũ wa mwana wao Ruben Ruo kana Kĩboko kanini ũrĩa wacemanirie na mũtino wa barabara harĩa hakuhĩ na Transworld mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ, na nĩ marabatara ũrigiti wa naihenya. Nĩ marabatara ciringi 50,000 nĩguo ekĩrwo cuma kũgũrũ. Ũteithio ũcio nĩ hetwo namba haha na nĩ ngũmĩheana kũrĩa studio, nĩ gwĩkĩrwo thaa icio ingĩ, nĩguo mũndũ ũngĩkorwo abatarĩte kũheana no aheane kana ũnyone thutha wa service. Nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Anne Wanjirũ Mũngai.
nĩ ngũhe Grace ũrĩa ũroithia ihiga. Kĩrathimo kĩerũ o mũthenya, kĩrathimo kĩerũ. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace Njeri na ndĩ mũhonoku nĩ njendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, tondũ nĩ anjĩkĩte manene na nĩ ekũndwara kũnene, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa Galili gwĩtia ihiga. Galili mũkĩre mũtongorie mũrehe mbeca cianyu. Ngai amwĩke wega. Kwaya. Kwaya rwĩmbo. Ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe mamwĩtĩte, nĩ nyonete magegania na nga ciaku, ũrĩa Ngai kanitha. Thengio mũno. Kahinda gaka nĩ ngwĩta arĩa othe mena tithes kana mũndũ o wothe wĩna ngatho o yothe. Mwathani twakũhoya nigetha Ngai witũ meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩtũrĩre itũ ĩkũgocithagie.
nigetha riria twaruta indo citu twarehe kigongona-ini twina ngoro theru tukoimaga ho na kirathimo. Nikio Mwathani tukwenda gugwita mahinda maya ni undu wa andu aya aria moka kigongona-ini giki ithe witu tondu ni wariirie ngoro ciao na makaigua mugambo wao na mugambo waku na magagwathikira magoka kurehe mihothi yao ya gicunji gia 10. Aya me haha ona angi aria me gatagati-ini gaitu Mwathani maheanaga indo ciao through the paybill o kuria guothe mangikorwo mari. Twakuhoya nigetha witikire kuoya andu othe moko-ini maku na niguo Ngai umarathime no meke wega. Umaramirie mihaka ithe witu toria kiugo giaku kiraturuta ati we twarehe gicunji gia 10 ni ugutuhingurira ndirica cia irathimo nginya twage kundu gwa guciganiria. Kinyaniria kiugo giaku Mwathani no ucoke utukumire ciana ngi cia mihiriga yothe iria itumaga twage gukenerera indo iria Mwathani utuhete. Gitikire kuoya ici Mwathani makurehere na kio gicunji kia 90 twakiariria gutherema na nigetha ithe witu wa matu-ini ayo na mangikahanda kwirio wa makagetha tondu wa wihokeku waku. Gitwarane hamwe nao umarathime no meke wega no maturie wendo-ini waku ni twaguthaitha o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Acio magikara thi tugie na andu aria mara celebrate birthday ciao umuthi. Birthday cia mweri wa gatatu kindly na kuria tuguthie birthday cake umuthi. Kainyu mutirona ino ni erehe turiani maru tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we wi mwihokeku muno na wi mutheru na mivango yaku na ya mundu wa thi ndihanaine tondu we niwe wathire andu aya maturitie maru mbere ya kigongona giki maciarwo miaka-ini itiganite mithenya-ini itiganite mweri-ini wa gatatu na Mwathani kuma riria maciarirwo ni urehanite hamwe nao amwe kuma maria nyinyi no muthe ithe witu wa matu-ini ni umarathimite makagia na miciao na makagia na ciana ciao. Na Ngai ni twagutia tondu kuri andu maciaranirwo nao na matituraga no aya Ngai ni magite na favor ya gukorwo kuo mwaka-ini uyu. Nitukwenda guguthaitha nigetha witikire kumoya moko-ini maku na tondu Ngai ni utwereire kirathimo kia matuku witikire kurathima andu aya na kirathimo kia matuku na Ngai umahe miaka miingi miega ya thayu ureke maikare thi nginya maiganie. Utiramakania maundu maria mangicemania namo muturire-ini uyu no ni twakuhoya nigetha Ngai witikire kumatuga na kumeka wega na kumakinyiria kirathimo kiria gitoimagwo thutha ni kieha. Itikira Ngai kumeka wega hamwe na nyumba ciao na wihokeku waku uturanagie iguru riao. Cioneki ciao Mwathani ni uciui na ni magwetereire ona ingioneka ta ciaikara matana koma mbirira-ini Ngai ugakorwo mahingiirie tondu we wi mwihokeku na wi mutheru. Twakimaneana thaini ciaku riu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru. Happy birthday to all of you. Tuma wish happy birthday. Kiheo kianyu kia birthday nikio ndatumana nikiroka mukiinirwo happy birthday o mundu ni ekureherwo haria ari. Oh hatire hando gitoka. Happy birthday dear.
Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Nigwenda gutangatha notice ino muthenya wa muthia to niguo njathitwo. Notice ya kumumenyithia ati Evangelist Grace Wanjiru, Grace Eva Wanjiru Kimondo Kamau ni muikari wa guku kanitha wake ni CK St Mark's Mukui na ni ndungata thiini wa Diocese ya Mount Kenya South yakoragwo kuria Mathamasi Home. Ni ehaririirie kweheana ni undu wa kwamurwo thiini wa wabici ya Mushemathi. Igongona riria rigakorwo kuo thiini wa Diocese ya Mount Kenya South mweri 2 wa kana mwaka-ini uyu turi, riria rigatongorio ni the Right Reverend Canon Charles Mushene Muturi, Bishop wa gatandatu wa Diocese ya Mount Kenya South. Uhoro uyu ni ndiwaniriire maita mangi meri, akwiragwo mundu uria wina kigiria eke uguo before 21 days. Koguo riu we mucerere akoni ureciragia kurugamia tondu twatigaria thikũ 3 tu, na njuge igongona riri ni rigaikorwo kuo muthenya wa Thursday, na ningwenda kumuririkania ati ngemi ciumaga na mucii. Koguo riu na especially andu agariri mugagitirĩrĩra Grace tondu ni witu muno thiini wa itura riri. Igongona riri kambĩrĩria thaa 3 kundu gugwitwo St James Cathedral. Tondarĩkia ũguo nĩ ngwenda gũikara thĩ na ihenya family ĩrĩa ĩracokia ngatho yũke ĩcokie ngatho nĩguo Gariri ĩthiĩ na mbere na service yao. Family ya nyina wahu tuthiange na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩ mũigua twĩna maũndũ maingĩ mũno ũmũthĩ na kanitha wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrabatara gwĩka. Acio magĩkaingĩra magĩkoima na mathiĩ. Mwarimu Ngugi 1 minute ũnjĩrire ndwaragia ndagĩka nyingĩ nĩgetha andũ a family ĩyo makorwo meharĩria. Mwathani agocwo. Ni mwaririkana thura uyu ya maisha bora kana mwarimu Ngugi Leonard. Ni mukuririkana ni twokire tukimuthomithia maundu maingi, uhoro wa tie and dye, uhoro wa guthondeka mathabuni, yogurt na icio ingi, na still tukimuthomithia uhoro wa bakery, na tukimwirira ni tugacoka hindi ingi riria gukagia mweke, na ni turacokire diocese ino na Mukui ni umwe wa makanitha maria twathomithitie, na turona ni wega gucoka tuthomithie andu ringi. Ni tukumuthomithia uhoro wa keki, guthondeka keki, kuruga keki na gucigemia uria ikoragwo muthenya wa occasion. Ni tukumuthomithia uhoro wa guthondeka migate, buns, cookies, biscuits, uhoro wa guthondeka samosa, mandazi, donuts, pizza na icio ingi, na muthia tumuthomithie uhoro wa kuruga irio na njira cia kiriu, kweheria macakura riko gwitu twikire chakura na irio ciina mubango hariririe wega. Na ino training uria thomithagio hindi iria na ngarama ĩrĩa yariho ndĩrĩ yacenjia. Number 1, andu othe nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra to nĩ training ya practical uria twathomaga guthondeka indo icio imwe kwa imwe. Number 2, gutiramakania githomo gĩaku kana umri, athuri, atumia, inyuothe mũrĩetĩkĩrie, ona arĩa maroimire thukuru last year nĩ metĩkĩrĩtio gũka guthoma. Na nĩ rita rĩmwe gwa kiumia
gwa kahinda ka mĩeri 10 hau noho hacenjetie hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩeri 5 rĩu nĩ mĩeri 10 tondũ training nĩ yandandũrirwo handũ hanene mũno ona arĩa mwathomete hĩndĩ ĩyo mũngĩũka nĩ mũkuona tarĩ ũndũ mũgeni mwoka gũthoma tondũ nĩ ĩrutĩirwo wĩra mũnene mũno kahinda ka mĩaka ĩyo. Ngarama ciringi 2,500 mweri 2,500 na otorĩa twekaga hĩndĩ ĩyo nĩ cirĩhagwo kahora kahora o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na training to mũhaka ũkorwo nacio ũkĩambĩrĩria na thutha ũcio tũcoke tũmũhe certificate wona twarĩkia training mĩeri 10. Ndirĩ na time ingĩhota kũmwerethera kila kitu no nĩ ngũmwarika mũthenya wa Wednesday thaa iria tũtabangĩte tũkũbanga kũringana na namba ĩrĩa ĩkwĩyumĩria. Harĩa nja nĩ tũigĩte metha na tũramu tũingĩ ũtwandĩkĩre namba ya thimũ. Namba ya thimũ peke yake nĩgetha tũgũtũmĩre SMS tũkũmenyithie nĩ mũthenya ũcio tũconfirm na nĩ thaa cigana. Na pia tũkũhe flyer ĩno tondũ makanitha marĩa mangĩ me itũra rĩrĩ tũtingĩhota gũthiĩ we nĩwe ũkũmatwarĩra flyer ĩno nĩgetha moke mathomere kwanyu. Mwathani agocwo. Thank you. Thank you very much. Rĩu andũ arĩa interested harĩa hena metha no mathiĩ reke tũ welcome family ĩno nĩgetha andũ arĩa mauma na birthday tarũgamai na igũrũ. Andũ arĩa othe megũ celebrate aga birthday ciao marũgame na igũrũ. O andũ family ĩkĩingĩraga na acio mathi makĩheagwo kĩheo kĩao kĩa birthday. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twarũgama haha mbere yanyu nĩ family ya Francis Thiro Washaga tũkĩrepresent arĩa meho available ũmũthĩ na tũkĩrepresent na tũrehete mami witũ arĩ ũndũ mendete na our late father ati he muthenya tũgũka gũkũ twĩ family tũcokie ngatho no kwa wendi wa Ngai nĩ agĩthire kũhurũka o mbere kidogo no muthenya ũcio nĩguo ũmũthĩ na nĩ wakinya. Kwoguo for the love of our mother and our father
twakiuga umuthi no nginya undu ucio uhinge. Tutire na maundu maingi tungiuga, no mbere no tucokerie kanitha uyu ngatho, our dear Reverend Grace, ona hindi ya kuhuruka kwa muthee na maundu maria mothe mekirwo, na uria kanitha uyu wanyitanire na ithui nigetha uhoro ucio utwarithio uria wagereire na njira njega na gitio kiega, na family igikena na ikiganira ngoro. Koguo icio nicio ngatho citu ithui ta family, na nicio riu twakirehe haha. Ndikwaria muno na ndigukiria hau, no nie ndaria njitagwo Anthony Githieya. Twina andi wakwa ucio niwe wa Karura, niwe first born muci uyu, tuthomaga kanitha-ini wa St. Mark's Kidifamako. Apology ria twinayo na ni njui ni murona mundu wagite ni ya Reverend Peter Washaga, ni undu wa Palm Sunday kanitha-ini wake Evergreen ndangihotire gukorwo na ithui, kwoguo representitwo ni mwendwa wake ucio wi hau, Madam Monica, na acio angi reke tuge tuithuothe ni tuiganeire uguo turi. So thank you so much, na gwiciria no tugie na presentation ya rwimbo riu. Thank you and thank you again. Maitu ahu araiga ni arenda kumagario, kwoguo mwitikire tumagarie family no. Ani tondu riu niwe ukiri mukuru unyitirire nyina wahu, kaidle tumoimagarie haraka tugithiaga, tondu yo niwe koragwo i tradition ya guku gwitu thonga hau mbere. Kamwana ga ni guturia maru o nigetha mwamukire mburu aranjira ati marugama nigetha mamukire kireke itukire tumoimagarie na ihenya tugithiaga. Wa Jimmy rwimbo na hau na ora
tũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya andũ a Galili ndirerwo atĩ mume harĩa nja watu wa Galili mtoke nje nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga andũ a Galili inyuĩ mwĩ haha ũguo mume mũthiĩ nja nigetha mũcoke mũingĩre nĩguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo andũ a Galili makorwo makiuma nja tũkĩhoya na family ĩno nigetha nao macoke maingĩre Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia mũno tondũ we nĩwe wonaga ngoro cia andũ ũkona matanya ona merirĩria mao family ĩno nĩ yagĩire na matanya na ĩkĩrirĩria gũka gũcokia ngatho o toguo twerwo no tondũ ithe witũ wa matu-inĩ mĩbango yaku na itũ ndĩhanaine ũkĩhurũkia mwene family ĩno ihinda rĩu rĩtakinyĩte na ũmũthĩ moka nĩgetha mahingie wendo wa ngoro yake ona kĩrĩko kĩrĩa marĩte ta family twakũhoya ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtĩĩa kũrĩa matĩĩte matua marĩa marĩ kuo na magacokanĩria indo ciao nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ moige nĩ wega Ngai twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici na ithe witũ wa matu-inĩ nao nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku me mawĩra-inĩ ma biacara me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo mena ciana icukuru onacio igĩthoma Ngai twakũhoya nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũcihe wega waku na hinya ona ũgĩ wa gĩthomo tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru twambararia maitũ moko-inĩ maku nĩgetha nake ihinda rĩrĩ mwathani ũtwarane nake ũmũnyitagĩrĩre na ũndũ wa guoko gwaku kwa hinya no tuĩkage rĩũrĩro rĩake gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai rĩrĩa rĩgwĩtaga ũkamũiguaga na ũcoke ũmũhe ũgĩ wa gũtongoria family ĩno ihinda rĩrĩ mwathani tondũ we nĩ ũronire kwagĩrĩire kĩmarathime na Ngai ũmatũrie wendo-inĩ waku nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru Amen. Thank you very much. May the Lord bless you. Andũ a Galili nĩ inyuĩ twetereire rĩu kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩamba rare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ nĩguonete ciama nene ũkaringa niĩ ngĩcionaga athuri ũkamahonokia anake na airĩtu we ũrogocwo amũkĩra icio kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩamba rare rĩu ũmũthĩ na rũciũ mwĩrĩndĩ wa Jidi
nĩ inyuĩ twetereire. Itũra rĩa Ngariri nĩ ithuĩ ũmũthĩ tũramũtongoria, nĩ twĩna tũcunjĩ ka mbere gekugwo nĩ Lucy, kau kangĩ nĩ ngũmwĩra. Bwana asifiwe. Nitasema Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu huniwisha. Huniongoza katika njia za haki na huniongoza katika njia za haki. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yupo pamoja nami. Fimbo lake na gongo zake zanifariji. Waandaa meza machoni pangu, machoni pa watenzi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zangu za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Amen. Nĩtũkũmugĩra gacunjĩ ka rũgendo rwa Mũkristiano ihinda rĩrĩ rĩa thaumu. Thaumu nĩ ihinda rĩrĩa Mũkristiano ahejaga ngoro yake, akehakwo mũhu na arĩ njĩra ya mũtharaba. Tukambĩrĩria na njĩra ya mahoya na kwĩrira na gwĩtheria, tukahehenjwo ngoro tũrĩ na gweterera. Halo murega kanitha. Kanitha murega. Nĩngũmugĩra gacunjĩ ke haha. Thikũ 40 ya gũkĩra na gũthathanĩra ngoro citũ. Ngoro iria ikuĩte mĩrigo mĩritũ.
mabataro maitu tukahoya mwathani wĩtĩkio wa mũkristiano kĩhanda kũrĩ mwathani. Kahinda gakwa gakinya hau. Kwĩhinga maũndũ marĩa mothe ũngĩhota gwĩka, ũkarĩa irio cia kĩroho iria ciĩ cama, na tũkehanda wega-inĩ wa mwathani. Hau nĩho ndakinyia. Tũrĩ werũ-inĩ wa gweterera mwathani, magerio moka tũkaiga mwĩhoko harĩ mwathani na wendo ũgakĩra ũũgĩ. Tũrĩ rũgendo-inĩ nĩ tũgũaga tũkagerera mĩkuru na moritũ maingĩ, Ngai agatwarana na ithuĩ na gũgathererũka tũrĩ ahotani. Mwathani akarahũra ngoro citũ, Mwathani tũtherie mehia maitũ o kinya kũriũka kwa Jesu Kristo, akristiano makoimĩrĩra werũ-inĩ marĩ ahotani.
Wow, to appreciate ando a Galili. Twaririkania tucio gikwema urekerio. Utindo gikua mirigo tarahotana nayo. Atia utindo kirwa mbaro taramenya ni ciake. Rekereria Ngai turia imaru nigetha tuhoe. Tondu twarekereria Ngai undu ucio ni muhuthu na Galili ni matutwara karugendo kega ga thaumu tondu ni kurikia turarikia thaumu thiku 40 ni guthira irathira umuthi ni thiku ya 37 riu twatigia thiku 2 nigetha tukiingire ihinda riu ringi na ni wega mundu akiyurie thaumu yake koretwe hana atia reke ituhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tugugutia muno na tugagucokeria ngatho ni undu wa andu aya aitura riri ria Galili. Ni wega Mwathani ni undu uria urekirire murigo thiini wao na marahota gutwarana rugendo ruru nigetha muthenya mahote guka gugutungata kigongona-ini giki Ngai magutungate na miri yao na iheo irio mahete ithe witu wa matuini ona magutungate no tonga uria umahete. Ni twagucokeria ngatho ona ni twagutea muno na Ngai ni maturirikania ati gutiri undu ungikurema mothe maria maroneka me maritu muno ni mahuthu hariwe. Twakinengera na cell group ino moko-ini maku nigetha Mwathani uthie na mbere na kumaikaria na kumarathima na kumeka wega na kumahitha Ngai o hamwe na andu a nyumba ciao aya me haha na aria matariho twamahoera kirathimo giaku Ngai na twaguthaitha nigetha Ngai ithe witu wa matuini utungata uria umeteire gutikanagie kindu mundu kana undu ukagiria mahote kuutungata mateithie gukwihoka na gukwirigirira nigetha Ngai witu uturanie nao kimarathime no mahe matuko maingi ma thayu umahe miaka mature thi nginya maiganie na nigetha miaka yao igocithagie ritwa riaku kimoe riu Mwathani utwarane nao no marathime no meke wega o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Thank you very much wana Galili. Bwana awabariki sana. Grace dagika imwe nigetha tuthie tukirikagia. Grace ari oguku tuhota gutinda tukianirira uhoro tutaramenya mwene oya maikio i hau dagika imwe tugeithie no twire oguo ngi. Mwathani arogocwo. Jesu ni mwega na hindi ciothe njoera guoko gwakwa ngikorwo ni uranyona Mwathani akumio muno. Thengio iria Dean ni tondu wa kamweke gaka ni ngwenda kugatha Ngai na gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa gukinyaniria mahinda maya ni tondu ni ahonoketie akanjiguira tha na akarithia ngoro yakwa na ngaigua kwenda muno kumuturira ni tondu ni akoretwo mwigitio thiini wa muturire wakwa. Tugacokeria Ngai ngatho hamwe na nyumba yakwa ni tondu wa Ngai gutukinyaniria ihinda riri thiini wa utungata wake ni tondu kuma riria ndanjiririe utungata Ngai ni akoretwo mwihokeku na ngona agitwarana nanie na koguo nikio ningukena ni tondu wa Ngai gukinyaniria ihinda riri ni ihinda twanahoera ni ihinda twaneterera na titheru Ngai ni akinyanagiria na koguo nikio ngwenda kumwita mugoka tuthie tucokie ngatho hamwe na inywe muthenya ucio wa mweri 2 on Thursday na nigetha twire Ngai ni wega na agituhe hinya mweru thiini wa utungata ona thiini wa revo yengi gututwara na tondu wega umaga na mucii ndakiuga ni nguka nigetha mukihoere na nigetha munyite guoko na nigetha tugagitwarana na inyuĩ muthenya ucio tukira Ngai ni wega na tuhoe irathimo ciake. Ngai akimurathime mukihariria na ni twitikitie ati Ngai ona maria tamuhingiirie ona inyuĩ ni mukuona wega wa Ngai. Ngai akimurathime ni tondu uria mutunyitirire na family yakwa na toguo Ngai athie na mbere na kumwika wega na kumurathima. Thank you. Ucio niwe Grace wa Kamau na niwe tugatwara kuria Sunday ngwiciria ni agathoma na ithuĩ riu oke na musithi wa buraki tondu ni njui mumuonaga na wa maroon. Karibu sana Grace, tumeshukuru. Thank you very much. We have our friend
Bwana Gathanga niwe gukorwo agituhe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi, na ningukiuria mutongoria wa service etikiri atuhe rwimbo. Rwimbo ni igana ria imwe ria 16 ria rweru 116 na no ruo tukunyita na ruo muhunjia ni ruo rwa kuhothana no ruo rukunyita muhunjia ngatho ogeni pole ni undu wa hau. Rwimbo ni igana ni 116 na ni ruo rukuruta witũ mwega na mũigua tha nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya nĩ tũkuga nĩ wagĩrĩire nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki nĩ twenyihia mbere tũgĩgwĩta tũgĩkwĩra ũkorwo na ithuĩ na ũtindanie na ithuĩ mahinda marĩa tũgũkorwo haha tũkĩigua kiugo gĩaku nĩ ndenyihia nĩ ndakwĩra ũhũthĩre ndikonĩkanĩke we wambarĩre igũrũ ya maũndũ marĩa ngwaria na ũhũthĩre ta kĩhembe Mwathani ya kũheana ũhoro waku nĩ
ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya magomanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte baba nĩ ũndũ nĩtũkĩte kũmenya nawe makĩria gũkorwo na ithuĩ no tũgitĩre na nĩ ũndũ wa wega waku na mũrigo Jesu Kristo nĩ baba nĩ twahoya. Mwathani akumio rĩngĩ. Baba gũcokeria mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ ndũgame haha heane kiugo nĩndacokia ngatho na nĩngwenda kuga Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa na mũno makĩria ũguo maigua ndetwo Tom ndarĩ wa kanitha ũyũ no ngĩcoka kiumagara hanini na Mwathani nĩaranjokirie nĩngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mahinda maya tondũ mahinda maya nĩ ma kũgocithia rĩtwa rĩake. Koguo nĩndacokeria Ngai ngatho. Ndĩrona imwe anyu nĩndĩramũmenya mũno mwaka ngorwo ndingĩmũririkana koguo nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinda maya onakorwo mathaa maitũ nĩ mathiangu tũkwenda kũnyita kiugo kĩrĩa tũthomeirwo haha tũkĩambĩrĩria gĩthomo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa Jesu Kristo akorirwo ahunjĩtie matũũra mothe na rĩu arorete itũũra rĩa Jerusalem. Nĩ mahinda marĩa we nĩoĩ atĩ rũgendo rwake nĩ rũkuhĩrĩirie rwa gwĩka atĩa rwa kuma thĩ ĩno na andũ nĩ mamũkũngũĩire ũguo tũgũthomaga haha nĩ mamumagaririe na njĩra nyingĩ mũno no tũkwenda kũnyita hau mũhari ũcio hau twambĩrĩirie gũthomerwo kuma mũhari wa 28 ibuku-inĩ rĩa Luke atĩ nĩ atũngirwo nĩ andũ na kĩrĩa kwenda kũgweta mũno nĩ atĩ nĩ ũrĩa anyitirwo nĩ andũ na njĩra ĩrĩa anyitirwo nayo. Anyitirwo nĩ ũndũ nĩ mũthamaki o matũire metereire mũthamaki wa kũmũruta ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ naguo tondũ nĩ maoppresetwo nĩ mathĩnĩtio mũno nĩ Romans emperors. Koguo nĩ marĩ na wĩhoko mũnene atĩ Jesu Kristo nĩ aroka kũmohora no Jesu okaga nĩ ũndũ wa mĩbango ĩngĩ okaga nĩ ũndũ wa ngoro citũ na nĩkĩo okĩte enyihĩtie na nĩkĩo tũrona haha ibuku-inĩ ndigũtinda ngĩthoma okĩte enyihĩtie na tũkona arĩ o hau nĩ atũmire arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi itũũra-inĩ rĩna na nĩ mũgũkora ndigiri ohetwo gacaũ ka ndigiri mũthiĩ muohore mũkarehe na mũngĩũrio nĩ mwene ndigiri ĩyo mũmwĩre mũthamaki nĩaramĩenda. Amen. Ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ Jesu Kristo arĩ na hinya ona hĩndĩ ĩyo Ngai nĩamũhete hinya wa kũhota kũmenya maũndũ ona marĩa me mbere yake. Nĩoĩ atĩ he ndigiri ĩrĩa egũthiĩ kũhũthĩra nĩgetha oke athiĩ atwarete na iruta rĩa Jerusalem na nĩtũkuona gũthiĩte akerwo nĩ agerire Bethphage na Bethania arorete na Jerusalem. No kĩrĩa kĩnene nĩtũkuona atĩ haha nĩanyihirie mũno ahaida kuirwo na tuonaga nene gũkũ korwo nĩkuo kuga haha rũcinĩ korwo gũkũ kwĩna mũthamaki ũgũkĩte tũkĩonete maũndũ maingĩ manene ona tũkara kapeti cia redi kũrĩa na tũgeka maũndũ maingĩ mũno na tũkona security nĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana no ũthamaki wa igũrũ ndũhana ũguo ũyũ wa kwĩnyihia na enyihĩtie ki na nĩkĩo ũrona we othurire gũthiĩ na ndigiri aikarĩire ndigiri na nĩtũkuona ũrĩa anyitirwo ũgeni na andũ makĩruta guo makĩmũigĩrĩra ndigiri-inĩ nĩgetha aikarĩre. Matukũ mau ma tene hĩndĩ ĩyo kĩrĩndũ kĩrĩa kĩarĩ bata mũno na kĩahũthagĩrwo mũno nĩ ndigiri. Ndigiri nĩcio ciarĩ ũtonga ũrĩa mũnene matukũ mau. Hĩndĩ ĩno kaingĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mbarathi na nĩ ũkuona ndarahũthĩra mbarathi arahũthĩra ndigiri. Ũũ nĩ kuga atĩ enyihĩtie to the last point na nĩkĩo tuokona nĩrĩa aigĩrirwo ndigiri nĩ acokire agĩthiĩ andũ makĩambĩrĩria kũina hosana hosana mũtongoretie na nĩkĩo tũkire tũmũthĩ tũnyitĩte na hosana nĩ ũndũ tũraririkana ũrĩa ekirwo hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yathirire makĩria ya 2,000 yarĩ rĩa kũmũnyita ũgeni. Kĩũria nĩ kĩnene atĩrĩ nĩ twamũnyitire ũgeni no ngoro-inĩ yaku rĩ mwĩre-inĩ atĩa nake. Ũguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩ o mwaka mweri wakinya haha nĩ tũririkanaga mũthenya ũrĩa athĩnĩkire na nĩ amenyaga nĩ arathiĩ gũkua na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ mũthome kumagia rĩu haha Luke 19 mũthiĩ na mbere kinya mũthenya wa Friday muone rĩrĩa agathiĩ kũnyitwo oragwo
nä gågakorwo agereire mathäna-inä maingä må no gatagatä-inä kau nä akahå rwo nä akarumwo nä agekwo maå ndå maingä må no na nä å kuona no aramenya nä egå thiä gå thitå na agacoka ageta arutwo ake akamera ithiä må thiä hana nyå mbana nä tå gå thiä kå rä a irio kuo na å rä a arutwo matå maga magathiä makora noguo nä tondå nä må thamaki nä we må thamaki wa thamaki othe na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũthamaki wa ngoro yaku mĩaka yothe tũkoretwo tũgĩthiĩ mũndũ wewe na mĩaka 20 ũngĩ na 50 arĩa angĩ marĩ na mĩaka 80 na gũthiĩ na mbere nĩ rĩa meaning thĩinĩ wa mũikarĩre waku mwĩtainwo atĩa na mwathani waku rĩrĩa tũrakinya rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ũneanaga ngoro yaku nĩ tuona haha kĩambĩrĩria-inĩ atĩ atũmanire agĩtũmana agĩthiĩ kwa ng'ani ogere ndigiri kuo we rĩ to Kristo no akũhũthĩre rĩ angĩtie kĩndũ gĩaku kuma hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ no wĩtĩkĩre kũneana niĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ aingĩ matingĩtĩkĩra na twana mwathani anoka na njĩra nyingĩ mũno na agatũmana gwaku na ndũmenye rĩngĩ nĩ tuonaga rĩngĩ mũndũ reke tũhũthĩre njĩra hũthũ nĩ tuonaga rĩngĩ mũndũ ahota kuma na oke gwaku mũciĩ akwĩra ndĩ mũhũtu kana ndirĩ na mbaca kana hana nĩ wĩcokagia ndundu kana rĩrĩa ũgũcemania na mũndũ haha bara agakwĩra he ciringi 5 nĩ twĩcokagia ndundu nĩ mwathani ũkoragwo agĩkwarĩria na njĩra ya mũndũ ta ũcio nĩ mahinda ma gwĩcokera ngoro citũ nĩ ũndũ ũrĩa matu-inĩ twĩrĩtwo tũtigathiĩ na maũndũ marĩa twĩ namo gũkũ tũgathiĩ oro ũguo tũtariĩ na gĩkoiga atĩrĩrĩ tũgathiĩ ũrĩa tuokire twĩnjaga noguo tũgathiĩ rũciinĩ rũrũ ndĩrenda kũmũcharĩnji na kwĩmwĩra atĩrĩrĩ rekei mahinda maya tũrathiĩ kũririkana gũthĩnĩka kũrĩa Jesũ Kristo athĩnĩkire nĩ ũndũ wa muoyo waku na wakwa nĩgetha mwĩtĩkĩre muoyo atuĩke mũhonokia wa ngoro cianyu nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩgakinya we rĩake nĩ rĩgakinya Friday nĩ akinyire na agĩkwo ũrĩa othe ekirwo nĩ ũndũ waku naniĩ akĩũragwo na akĩhũrwo na agĩkwo maũndũ maingĩ rĩrĩa tũkuona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere rĩ nĩ magũtũririkanagia tũmenye atĩ kwĩna kũndũ twĩrĩgĩrĩire na tondũ tikwenda gũikara mũno mathaa maitũ nĩ mathiĩ ngoiga atĩrĩrĩ nĩ mũraigua na arutwo arĩa afarisai no mamumaga thutha nĩ mageragia ũrĩa mangĩcaria njĩra ya kũmũnyita mamũrage tondũ nĩ monaga ciĩko iria areka nĩ ciĩko irĩkũ Ngai ekĩte thĩinĩ waku iratũma Ngai rĩtwa rĩake rĩkumio na andũ moragie ũyũ ahana atĩa nĩ maũndũ ta mau tũkwendwo twĩnyihie na nĩkĩo mũrona kinya kiugo gĩkĩ gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ haroiga atĩrĩrĩ afarisai makera arutwo a Jesũ erai mũthamaki atige gwĩka atĩa andũ ake nĩ manegenire mũno na gĩkarĩkĩrĩria gĩkoiga atĩrĩ tũngĩaga kũheana ũhoro wa mwathani mahiga maya nĩ mageka atĩa atĩ mahiga maya nĩ mageka atĩa twĩna wĩra tũhetwo tũhunjĩrie andũ woka haha wahunjĩrio waigua nawe ũcoke na wakora mũndũ ũmwe harĩa wĩna thĩna kana mũndũ mũrwaru kana wĩna mũndũ ũkamba kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa mwathani amen na nĩkĩo ngũcoka njokire na thutha ndoiga mũngĩcoka chapter 18 haha mũgĩũka kũrĩkĩrĩria nĩgetha mũke haha chapter 19 nĩ harĩ mũtongoria waheire arutwo ake gĩcunjĩ akĩheo 20 ũrĩa ũngĩ akĩmũhe 10 ũrĩa ũngĩ agĩcoka akĩmũhe 5 agĩcoka agĩthiĩ rũgendo ta wĩyũrie mwathani nĩ agoka nĩ ahũrĩirwo mĩcumarĩ na agĩkwo ũrĩa ũngĩ wothe na agĩtiga tũruta maũndũ make mothe no hĩndĩ nĩ ĩgakinya oke akũria wekaga atĩa tondũ nĩkĩo acokire akĩũria andũ acio atĩrĩrĩ taranja yakwa-rĩ ũmũrutithĩtie wĩra atĩa na nĩkĩo tuonaga kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ nĩ 20 akiuga niĩ mũthamaki ciakwa ndarutithirio ndokire na 10 ũrĩa warĩ na 10 akiuga ndokire na ciakwa igĩciara cigana ũna no ũrĩa ũtarutithire wĩra wake erirwo atĩa agĩtunywo iria ahetwo twĩna wĩra tũhetwo twatungatirĩrĩa marũgamĩte haha makĩmũhunjĩria na wĩra ũyũ ona inyuĩ rĩrĩa muoka mwathikĩrĩria kiugo kĩa mwathani be a witness umagara
ũmĩrĩria andũ angĩ ũmahe kiugo haha moka magatuhe kiugo twĩ gũkũ kanitha-inĩ na inyuĩ mũkarekererio mũthiĩ na kũu rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ mũthamaki agoka rĩ agakũria we wĩkĩte atĩa nĩ magetha marĩkũ wĩ namo nĩ magetha marĩkũ wĩ namo na kũgetha nĩ magetha nĩ hũhutĩria andũ nĩgetha mahonoke metĩkĩre mwathani tu Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro cianyu amen ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa twĩ nayo na nĩkĩo mũrona maũndũ maya nĩ maritũ mũno especially this time twagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na tũkona atĩrĩrĩ ũrĩa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ marambĩrĩria kuoneka ta marekĩka ũreharĩria atĩa nĩ ũraharĩria andũ aku nĩ ũraharĩria ciana ciaku nĩ ũraharĩria andũ arĩa kũmamenyithia atĩ mahinda ma mwathani ma gũcoka rĩ me hakuhĩ na nĩkĩo tũrakenera ihinda rĩrĩ tondũ nĩ arutire wĩra wake na akĩrĩkia no ihinda rĩrĩ rĩngĩ gũcoka gũka kũira kanitha wake mũgakorwo rũcinĩ rũrũ niĩ ndikwenda kũmũiga mũno kĩrĩa ndĩrenda kũmũ-challenge nĩ atĩ Ngai atonye ngoro-inĩ cianyu na ikare ngoro-inĩ cianyu na mũrute wĩra wa mwathani mũkĩmenyaga atĩ nĩ mũkaheo kĩheo kũringana na ũrĩa mũndũ arutĩte wĩra wake nĩ tuonaga rĩrĩa ciana ciathiĩ gũthoma thukuru na to ciana mathiĩ makinya a certain level nĩ maheagwo nĩ mahĩtũkagio na ũkona nĩ makaheo certificate or anything ũguo nĩguo tũrathiĩ ithuĩ nĩ ũkaheo kĩheo mwathani nĩ akũiga nĩ akũĩ maya nĩmo mahinda ma kũrĩmĩra mũgũnda ũrĩa Ngai akũhete ti gũkira nĩ ũrĩmĩre mũgũnda tuonaga mũndũ aheo rĩtũ rĩa nyinyi tũkerwo thiĩ ũrĩme harĩa no ũkerwo gũthiĩ kinya harĩa mahinda maya nĩ maku ũrĩmĩre matukũ marĩa maroka maya nĩ matukũ ma kwĩharĩria nĩgetha tũthiĩ tũgacemanie na ũcio athire na nĩkĩrĩkĩrĩria arĩkĩrĩria akiuga atĩ ndatindĩka nĩ akamatiga na nĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ na harĩa ndathiĩ kũmũthondekera nĩgetha nanyi mũgoka mũkorwo hamwe nani kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ mũgakorwo nake nĩ ũgakorwo akwakĩire handũ mahindana mayo challenge nĩyo twĩna nene tigũkũra aingĩ tũrakũririkania tũrorete matu-inĩ cariai ũthamaki wa matu-inĩ na maya mangĩ nĩ agwĩka atĩa amen mwathani witũ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ ona nĩ ũndũ wa gũkwarĩria na njĩra ĩrĩa watwarĩria thiĩ na mbere na gũtũririkanagia matukũ maku me hakuhĩ na baba tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa wanatũruta nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka icio twaikara haha mũthamaki gĩkorwo na ithuĩ na kĩmerera gĩaku kĩgerwo ngoro-inĩ citũ mũthamaki twacokia ngatho tũkiuga mũthamaki ũkorwo na ithuĩ kinya mũthenya wa Friday rĩrĩa tũgakorwo gũcemania haha nĩ ũndũ wa gũgakũngũĩra mũthamaki rĩrĩa maũndũ marĩa wonire twagĩkorwo na mauma rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki nĩwe twahoya amen Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ ngoro-inĩ n'ũriũkio waku mũthenya ta wa ũmũthĩ andũ makĩina hosana kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Jesu Friday makiuga Friday magakorwo makiuga atĩa crucify him ithuĩ tũgakorwo tũkiuga atĩa moigire hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũgakorwo tũkiuga atĩa haiya tũgakorwo tũkiuga atĩa no tũgakorwo tũkĩhota kuga hosana kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa mwathani tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twakinyĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga na kũgwatĩria mwathani arogocwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ athaka mũno nĩ ndĩrona andũ mehumbĩte rendi ingĩ mũno nĩ mahananire na ithuĩ
tondu uguo niguo Palm Sunday koragwo ihana. Ndinaririkana kuga uguo muthenya wa service ini ya Githungu. Sunday mugiuka mugoka muhenetie. Tondu Sunday moigira guku andu othe magakorwo me white. Tondu muthenya wa Easter tukoragwo tugikungwira horo wake wa kuriuka victory. So ukija hapa on Sunday ugoka wikirite kindu kirahenia kindu kia white kiega. No ugiuka guku Friday ugoka na kindu kiiru. Tondu na ni ngakona kaso kutheri. Na musibi wa buraki na gutigakorwo itambaya gutigakorwo iria ciothe tugakorwo tweheretie ni tugaciruta Friday nginya curtain kila kitu. Toni muthenya wa kieha tugoka ithuothe twihumbite ki tukehumba buraki naguo Sunday wako tukihenia tondu horo cio ni mwega na ni njui Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega. Umuthi twarikia service ni Sunday itu ya muthia koguo ni tunyuanagira tigikombe tunyuanagira cai. Koguo ona twarikia service bogua unengere wa Gitonga Kameme ahoere cai uria tukunyua tuima haha o riu tutanahoyana kirathimo. Na tondu wa Gitonga ndekwenda gutindwa kigiywa kirwo ke haha umunengere Kameme ahoye hau ari. Kaitohoe Mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya ithe witũ wa igũrũ ma thaa cia mũthenya tũgĩkũgoca tũgĩgũkumia tũgĩgũtĩĩa ithe witũ wa igũrũ nĩ gũtũiga ũguo tũigĩte. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtana waku Ngai witũ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Nĩ ithuĩ ithe witũ wa igũrũ wendete ti ũndũ wa wendo witũ tũmĩte tũkorwo tũrũgamĩte mbere yaku Ngai. No ũtũrehire na ũndũ wa tha tu ũkĩenda tu o gũtũrathima. Na nikio mahinda maya turakwira ni thengio na tugakwirekereria tugakwira ni thengio ni undu wa irio tuhete cia mwiri muthamaki wa thamaki. Ni uheanite kindu gia kuria na gia kunyua thiini wa nyumba ino itu Mwathani mwega. Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ twaheo cia ngoro Ngai wa ma. Twarathimithia kĩrĩa gĩothe tũkũrĩa na tũkũnyua Ngai nigetha tũkĩrĩa na tũkĩnyua Ngai witũ ikorwo irathimĩtwo nĩ guoko gwaku gũtheru. Na twahoya twĩtĩkĩtie ũguo nĩguo gwĩka Ngai witũ. Na twaririkana arĩa matarĩ Ngai witũ nao maririkane ta ũguo tũririkanĩte. Thengio nĩ ũndũ wa kũheana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrungu Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũrũgame na igũrũ. Indo ciothe iria twĩ nacio o hamwe na ithuĩ tũrĩ aku. Na twamenya wega waku ona ũtugi waku mũingĩ ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ. Tũkaigua nĩ tũkwenda kũheana indo citũ Ngai nĩgetha igũtungate. Twakũrehere mũhothi ũyũ wa kwĩyendera iheo cia ngatho, iheo cia project, icunjĩ cia 10 ona indo iria iheanĩtwo nĩ andũ aku meta matega nyũmba-inĩ ĩno. Twagũtĩĩa Ngai na twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ona arĩa othe maheanĩte through the pay bill. Twagũthaitha nĩgetha Ngai wamũkĩre iheo ici na irute wĩra mwega mũno ũngĩkũgocithia. Twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩgetha gũtikanakinye ihinda tũgoka nyũmba yaku moko matheri. Ngai tũrathime na ũtwĩke wega. Na toguo watũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ Mwathani nĩ ũbatairio nĩ ithuĩ. O toguo wabatarĩtio nĩ njaũ ya ndigiri nĩgetha ĩgũkue ĩgũtonye itũra rĩa Jerusalemu, ũguo noguo ũrabatara ithuĩ tũgũkue nĩgetha ũtũre wĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ tũtũre twĩ thĩinĩ waku nĩgetha ũgatũkinyia itũra rĩa muoyo-inĩ kũrĩa twĩriragĩria gũgatũra mĩaka ĩtarĩ na mũthia. Gĩtũiguĩre tha Mwathani, ũtũhonokie na ũtũtũrie ũhonokio-inĩ ũcio. Tũgũciarĩre maciaro nĩgetha rĩrĩa ũgacoka tũkona kĩndũ tũkarũgamia mbere yaku. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona thikũ ici itigaire Mwathani 2 cia kũnina mweri wa gatatũ. Nĩ twagũtĩa tondũ nĩ wareka tũkinyĩre na nĩ tũretĩkia nĩ tũkũũrĩkia. Twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtũtongoria na wega waku Mwathani ũtũigane. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nigetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ mwĩthiĩrei na thayũ Ngai arona ngoro cianyu na acemanie na mabataro manyu kũringana na ũtonga wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Thank you very very much wanagariri and especially kahũa nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Thank you na Tom gũtũrĩithia. God bless you. Thengio mũno nĩ hau twakinya tuga nĩ thengio Ngariri nĩ thengio. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo John Kahũa wa Njoki wa Faith wa Njogu wa Mũciri hau noho njũĩ. Rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ 302 302